Mwathani arogocwo na nyambe njuge njitagwo Pastor Jane Mugo na ni ngenaga muno riria ndiraria kiugo giki tondu kiugo giki kia Ngai kiri cama kiugo giki kia Ngai ni kiri uhonio kiugo giki kia Ngai ni gitumaga wiigue ngoro yaku wega muno ona riria ngoro yaku yuritwo ni hinya Ngai ni akuoyaga na iguru kuhitukira kiugo giake na ndirenda kwaria uhoro wa mundu uria wathe waingatitwo agithie gwethwo na thutha wa guthie gwethwo ni kuri maundu maria matumite aingatwo na ni kuri kire giatumire athie agethwo na ndirenda kuga atiriri ni hari mwanake umwe watuikaga kiugo kia Ngai kiugaga waciaritwo ni mumaraya na riria aciarirwo kuri aciarirwo ariu a nyina makimuingata makimwira we matingitanio na ithe matingikarania na mwana utaciaritwo ni nyina na kuguo mwanake ucio riria aingatirwo etagwo Jefida akiingatwo na agithie na akieherera andu ao akiehera kwao na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri riria mwanake uyu athire athire Ngai akimutheremithia athire Ngai akimuoya na iguru athire Ngai akimuhe ucamba akimuhe uhotani muturireini wake kiugo kia Ngai kiroiga atiriri riria Isiraeli kwageire mbara riria Isiraeli majirie kurua na ciana cia Amoni ni meciririe uria mangika na makimenya nungihota Ngai akimahe meciria makumenya nungihota kumaruirira kana makuhota kumenya no wina uge wa kurua mbara makiririkana ni kuri na Jefida uria wari wa mamu wao ucio matendete na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri riria meciririe uria mangika makirurungana mari athuri tondu no athuri aya no mangeiguirwo ni Jefida na makirurungana na magithie magithie gwetha Jefida na riria mathire kumwetha mamwiririe atiriri uka uthie ukarue na ithwe uka utuike umwe witu uka tuthie nawe tondu we no we ungihota kurua mbara no Jefida amoririe atiriri kai mungiuka kunjetha na mwandegire ndirenda kuga atiriri haria uri muthenya wa umuthi waya gukorwo ni wamenirwo waya gukorwo ni waingatirwo waya gukorwo wetirwo mwana wa mutumia mumaraya na umaraya njuga ni maundu maingi muno to umaraya gukoma na arume no umaraya ni maundu maingi muno maria matumaga utengwo maria matumaga weherane na andu maria matumaga andu maguikare kuraihu maria matumaga andu mage gwitanio nawe maria matumaga andu matige kukwenda hakuhi nao no kiugo kia Ngai kirathi nambe na kuga atiriri riria magirire mwanake uyu ameririe atiriri no magire na undu wa kwandikanira no magire na undu wa gwitikaniria tondu ni mamuregire ri nikigia gituma mamwende ni tondu ni mona kiria mwanake uyu enakio kini mona kiria mwanake uyu kana uritu wa mbara iria ngirwa ni tondu ni monire Ngai wake na makiona Ngai murui mbara maicaini ma mwanake uyu ndenda kuga atiriri maicaini maria turatura ri kana muturireini uyu turatura ri ni kuri na andu matuthimanagiria makona tutingihota ni kuri na andu makuroraga makona we ndwagiriire guikara hakuhi nao makona we wi mwana wa mumaraya makona we wi mwana wa muici makona we wi mwana wa mwihia makona we onokorwo ni kanithaini ri ati we wi mwihia onokorwo ni haria wikaraga ri makona we wi mwihia makona nduri hakiri kwi uria makuoyaga kuri uria magukuaga kuri uria magutuagira cira no kiugo kia Ngai kiroiga atiriri o we moire makiingata ri o we moire magigoikia nja ri o we mamenire ri makiona ta wahahatiria indo ciao ri kana makiona ta kumatunya migunda yao ri kana makiona ta kumatunya mbeca ciao ri kana makiona ta kumatunya utonga wao ri magikwira umagare nigetha omagaye utonga nigetha omagaye kiria maturite mendete kugaya kwaya gukorwo guta makini uyu wa Ngai kuri na andu manogetio niwe kuri na andu marakuingata kana kuri andu makuingatire no kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ni marigucaria kana ni maragucaria nigetha muhote kwaraniria nigetha muhote gutwarana nigetha munyitane hamwe na muthie mukarue mbara kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Jefida ndetikirire na ihenya ambire kumera atiriri no magire na ngirimiti ya kwitikaniria uria meguthie kurua mbara na thutha wa hota
hotani re tondu ni akimenyire ngai wake no ekuhotana ri kana ni megwitikira atuike mumatongoria muthenya wa umuthi we ni uthinikanitio we ni utindiketwo muno we ni ume uneweherete unweherairwo muno we ni utengetwo muno direnda gukwira atiriri ati ni uguka gucario ni uranjia gwethwo andu ni maroka guguthe ni gugwetha andu ni maroka gukurehe hakuhi nigetha witikire guthie kurwa bara nao nigetha witikire gutwarana nao nigetha witikire tondu we no we unge uri na kiria kana we no we wina thiri yori ungihota bara yo kurwo we no we wina thiri kana we no we ungihota kumateithia uria mekuhota gukinyukia we no we ungihota kumateithia uria megwika we no we ungihota kumateithia kuria magireire kugera ndenda gukwira atiriri ndutige kuina magangoro muno ndutigage kurira muno niguo na wa ingatuo niguo ona wa menu no mari ukagugwetha ona wa ikario thi ona werwo ndugukira ona watindikiririo hau thi no meguka gugucaria no meguka gukwira ukire uthie ukarue bara nao na ni atiriri ni kugie na ngirimiti yoria muguthie kurwa bara na bane no wa mihotana ri tondu ngai ni egukuhia hotani moko-ini ri toria jefida aneirwo ri we metikire kwirana kana mwitikire kwirana thutha wa hotani ni kuri na undu uyu tugwika thutha wa hotani ni kuri na kiria giki tugukunengera thutha wa hotani ni kuri na handu tugugutwara ndirenda gukwira atiriri we uthinikanite muno we uritwo ni hinya muno we wonire ta wateo we wonire ta totangiendeka ngai ni aroka gutuma wanjie kwendeka ringi tondu andu aya na tibio guthie kumetha no nio meguka gugwetha aya nio mathire gwetha jefida o mamumenire o mamuingatire uria mumene ri ni atuikaga wa kwendeka uria muthara uria munyarare ri ni atuikaga wa kurehwo hakuhi ni tondu bara ri ti ya mundu uyu munyarare ti ya mundu uyu mumene ti ya mundu uyu muthinikanie bara ni ya ngai jefida agiukira na agithie kurwa bara jefida agiukira agethie na ita dia athuria ya mamugirite no kiugo ni atiriri thutha wa macoka okiria gituika muthamaki wao thutha wa macoka okiria giikarira giti akianjia gwathana akianjia kurehe andu a Israeli hakuhi akianjia kumaro kumacokaniriria ni tondu ni ahura amoni amahota amoni aria me mbere yaku amoni aria makwigeteire amoni aria matomirwo hena gitumi kina itikira atiriri ngai ni egukuhe uhotani moko-ini maku itikira atiriri amoni mahotwo ri Isiraeli ni meguka na maguinire rwimbo rwa uhotani maine makiugaga ngemi maine makianagirira ni tondu uhotani ni wonekana moko-ini maho ni wonekana bururi-ini waho woi ndutige kurwara ngoro ni murata wa mwathani ndutige kuina mangoro ndukire tondu ngai ni akuneanire thu ici moko ine maku ndutige kuina mangoro ni tondu onokorwo ni andu anyu tondu ndanaigua andu aingi muno mararia uhoro nginya wa andu ao uria mama ingatire uria mama menire ndureke ngwikire hinya umuthi ngwire atiriri ni mariuka gugucaria ni mariuka gugwetha ni mariuka makwire witikire guthie bara nao ni mariuka makwire itikira tugwetanio nao ni mariuka makwire itikira tugucoka mucii ni tondu bara ni ugukorwo umihotaniire ni tondu bara ngai ni egukunea akina amoni moko-ini maku ngai ni akuoete na iguru ngai ni atwaranite nawe tiga kurakara tiga kunogio ni andu ikira ngoro yaku hinya ni tondu uhotani wi moko-ini maku ni tondu uhotani ni uguthie bara-ini na ugucoka wigwatiire uhotani munene ndirenda gukwira atiriri no umuthi tu urona winamanitio no umuthi tu urona ugicenjerio muturire no umuthi tu urona wingatitwo no umuthi tu urona utengetwo no umuthi tu urona gutari mundu uragukuhiriria no umuthi tu mundu arona wikirite nguo inamanite rucio rwaku gutire mundu rui gutire mundu woi rucio rwa Jefida gutire mundu woi ati Jefida no arue bara na hotane no ni tondu ari na ngai
atwaranite na ngai athiete na ngai akimenya wega kana ndu amakimenya wega mundu uyu ni ekuhotana nao magitikira na magicokaniriria magitikira gwetanio nake ndirenda gukwira atiriri kuri andu mariuka nigetha metanio nawe kuri andu mariuka nigetha maikare hakuhi nawe kuri andu mariuka tondu riria ngai arikire ko tuike mutongoria ri riria ngai arikire ko tuike munene ri na githia andu amatiria ndia kuga mundu uyu twaturaga nake mundu uyu twahoyaga nake ni tuthie ituka mwethe murata wakwa wikire hinya weri farife umarukunguine tondu bare no ti yaku ni ya ngai bare no ngai ni egukunengera amoni mokoine na wanengerwo rwimbo rwogoci na rwohotani rugucokerera ngai ukira murata wakwa tiga guthinikana tiga kuona wi mumene Jefitha koro ni amenire tondu ni amenwo ndangiakinyire hau akinyire no riria amenirwo athiri akiyoya na iguru akiri farifa bara cia kumenwo akiuma akiitikira nake ngai akimuheithia gitiyo ni uraheithio gitiyo mwari wawa ni uraheithio gitiyo muru wawa tondu ngai eha mwe nawe na dereka utuike wa kuhotwo no ukuhota akina amoni ngai akurathime ngai agutorie ngai ma akuhe hinya ngai areke ngoro yaku yoyo na iguru nawe utuike muhotani rugendo-ini ruru reke tuhoe hamwe nawe nake ngai ni ekugocwo murungu mwenetha we uturaga muoyo we utagarurukaga we utacenjagia ni twagutiya tondu ni mabara ni uguturuirira amoni ni mekuhotwo amoni ni meguikara thi amoni ni meguka tumahure tondu we wi ngai tondu tithu tukurua naho we ni we ukurua naho ni ndagutiya mwathani ni muthikiriri uria uthikiririe ngoro yake inamite ni gutindikwo ni amoni ngoro yake inamite ni tondu ndari na handu angiurira no kiugo ni atiriri reke one ati we ni ukurua mbara ino ati we ni ukumuhotanira ati we ni ukumuheithia gitiyo ni eguthie gucario kuria aingatirwo agithie ni eguthie gwethwo ni mari anjia gwetherera njira ya kuria mathire kana kuria murata uyu athire kuria Jefitha wao athire ngai wakwa tuteithie kwimenya na gwitaukuo theini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen ore game muthikiriria ndiranoga tu gukwira itikira guthikiriria itikira kuigua kigo giki kia ngai itikira gutwarana nake ni tondu kigo giki riria riothe ngoro ya inama ngai ni ari mioyaga na iguru tondu kigo giake ni muoyo kigo giake ni mugate itikira tu go subscribe itikira tu ku like na witikire ku view na witikire gu share amwe na andu aingi na nawe ni ugutuika wa kurathimwo na ni ugukinyanirio kuria wendaga gukinyanirio Gaya kwede na kwe na iguru akuhotanire.